Kuma thukuru ũyũ wa gũthomithanĩria kothi ciegemaine na gũthaitĩra mĩtino ĩtiganĩte makĩria ikĩrongoreria mĩaki, kũrikĩra maĩ-inĩ, kũgwa marima-inĩ kana kũhonokio kuma nyũmba-inĩ cia ngoroba, arutwo 400 nĩo mathomithĩtio na kũheo mawĩra kaunti-inĩ 36 iria cihotete gũtũma aruti wĩra ao thukuru-inĩ ĩno gũthomithio. Andũ arĩa matrainĩtwo Kenya yothe nĩ kĩndũ 400 kuma different counties, na ĩyo nĩ namba out of around 900 firefighters in the country. Koguo nĩ tũrahoya counties cithiĩ na mbere kuongerera firefighters, ciandĩke more firefighters, na namba ĩyo ti njiganu, koguo nĩ tũrahoya tuongererwo. Thirikari ya bũrũri wa Poland nĩyo ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria thukuru ũyũ na mbeca na kũruta maobithaa arĩa mathomithagia kothi ici. Ona kũrĩ ũguo, maobithaa aya ti aiganu kũhũrana na mĩtino ĩrĩa yonekaga o mũthenya bũrũri-inĩ, na oho matirĩ maragĩa na indo nginyanĩru cia kũhũrana na mogwati maya. Ũguo ũteithio makĩria no ũrabataranĩka nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩa gũthaitĩra mĩtino ĩno kĩhinyio. Twambĩrĩirie gũthomithia firefighters kuma counties ingĩ within the Republic of Kenya. Ndũrĩ na equipment njiganu, koguo nĩkĩo ũrona hihi donors, okay, through thirikari nene na thirikari cia counties magĩũka kũ support. Rĩu kuona nĩ gũthundũrĩtwo mũtaratara mwerũ ũrĩa ũkũhũthĩka mabũrũri-inĩ mwanya mwanya wĩgiĩ gũthaitĩra mĩtino, andũ ethĩ nĩ maraiyũkia wĩra ũyũ ta kothi ingĩ cia moko, kuona mathoma nĩ megũtambũrwo na kwandĩkwo mawĩra maya kũrĩa guothe mangĩendeka. Tũrathondekire curriculum accredited to TVETA. Rĩu certificates cigũkorwo ciĩ recognized, certified, recognized certificate, atĩ ona ũngĩthiĩ mabũrũri wa nanja, certificate icio nĩ cikũ. Matanya nĩ gũtigĩrĩra namba ya arĩa mathaitagĩra mĩtino ĩno nĩ yongerereka nĩguo mahote gũthara indo na kũhonokia mĩoyo makĩhũthĩra ndagĩka nyinyi ta ũrĩa kwahoteteka. Na still ona kwĩ governors angĩ marehete andũ ao gũkũ na no marenda gũkorwo magĩ support thukuru ĩno nĩgetha ĩkorwo ĩrĩ ũteithio kũrĩ ahoria othe a mwaki, ona arĩa marĩkorwo makĩandĩkwo thutha-inĩ kuma counties-inĩ ingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.